Mr. Maina, by the way, Miami tukinyetie ku. Ndeciru Miami ni guthira. Miami ri, Miami tukihiga office ri. Guce tugutigitie kindu broti 12. 12. Miami. Miami. Wow. Twari ku muthenya Friday ciari 30. But the Friday ciari 30. Ciari 30. Tugitie 12. Tigate 12. Wow. Yes. Mundu rendaga Miami. Ndiwe tuku mwekatia tondu riu ona korwo no VIP ri. Kugweko ni urendaga Miami, please nona all you toima haha uka inbox ugafarothi ndio twe mwisho wa mwezi actually is August 29 kugwo please akorwo ni urendaga Miami na ni uramenya ona mushara ukaingira mwezi 5 kana mwezi 3 uka inbox immediately uka inbox immediately nigetha tufangane. Oya namba ici 0798 008 008 iyo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 okay inbox nigetha utumirwo mafu kogwo shetigara broti twerofu na Miami tumiugire horo ni urendaga Miami broti twerofu uka inbox tha ici immediately ona ambiriria kuingira inbox ona tutoimete live tutingendo hetokiriro ni Miami egetirihwo na mweri ungi niguo turambiriria children's home kuri andu makona yambata mori ngai na ndari ngure Miami tutikwenda wikore hau hakwirira kogwo o riu tene uka inbox turedia ngiri 250 cash na hari mutumia uyu gukuhurire muthenya guku actually shoguraga na ari guku ni uri bukire number 121 akari harucio na ekonjo na renda kuri ha cash kogwo thank you na kuri andu reme guku maragura kogwo Miami atigia broti twerofu na turedia cash 250 installment 280 deposit ya shiringi 50 icio ingi uri hena ihinda ria mieri ena kogwo just 12 plots remaining na ndika hekigo kuongerera Mr. Maina no ndumerie process ya title cia Miami wa mbere ndimere no irathie na mbere no turathie na mbere na kuhariria maundu maria magirire na kogwo hindi ria moigwa muiritu wa office kana diaspora accounts manager oigwa agwitia kindu ri munengere no ndurenda gukorwo na mutaratara mwega na tutirenda tugakinya handu tukwamenye undu wa mundu mwe kana andu eri gukorwo ringi matihingite maundu maria turenda tondu nacio ndai tuguthondeka ni cirika process kiho kogwo wona waigwa werwo tutumire kindu fulani ikogwo werwo ni tondu maundu macio mothe no marathie na mbere na gutiro no muturugamitie Alright, kogwo broti cio twerofu itigarite ungicienda ciothe ni ugutwira inbox ukienda igiri ukienda ithatu ukienda ithano kuri andu magurite nginya broti thathatu mundu umwe kogwo ungienda na makiria ma broti imwe uka inbox gatwaranirie namba yakwa oro ringi no na Joseph ni uretia namba yakwa ni 0798 008 008 inbox nigetha ngutumire mafuro riu na Ngai ni egukurathima ukigira na Miami o join andu aria angi agaf na diaspora aria mari kuria Miami na nigetha ukorwo uri muigithia na wigwatire a genuine title deed na muno makiria na ona tariu nende ya makire muno andu igire marugine megoka kurigania ni megoka andu igire magurite ri ni mari share ga children's home angiona makarehe mahiga wenyewe magoka tondu igire ni maroka ni undu wa holiday na ki nikogwo broti ni twero cia tigara ihenya riaku ni rigutuma wigire kamwe orocoko ati ehuru mundu ri Miami kama kuna maji of course twakomonie nginya muberethi hau kanitha-ini wa Redeemed Gospel kuna maji na thitima actually kuma cio rahuthira mai no kahuthira thitima nona kumara muberethi wa mai uri na kumaigiria Miami ngucie ni kindu feet 20 bas kumara muberethi uri na kuigiria matukana maigira mwana uyu ni kindu ona uciko citakinye ona reverend ri yathieho ni marasi ona ni amwira ni marasi ndio nake akirio ku sure kogwo mundu enda Miami just 12 plots orocio tuko tukiyohinga na nigetha tugithie kuria kungi next na nwe twarikia guciendia baruthi nukuga mundu aiguretiriri hena ndigaru mwina Miami ni athirire hena ndigaru kwaje ndamenya children's home turamenya next month mweri wa kenda wona yambiriria ri ni ukona mundu agikwira baruthi mwina mapiu piu kundu kuu ni gwathirire riu gutanathira ici twerofu ri uka inbox na tioru kuigira broti igiri tondu gutire kindu kigata mugunda munene wa 100 by 100 ni ugwika kaundu nona wirigite ri ndo tiramenya kiureka Niko guhe sawa. Ndio farothi dena adwana method by manada gwaka.
ndina andå na me standby menda gwaka ona må ndå motwaria nake hä ndä ä yo ngå kaga akä ndå må connect na engineer mwega ndamwä ra å cio ndåkaigua kä maka engineer wenda wa gå cora manyå mba rä ndä nake no hena andå na me standby including må rata waku ra South Africa meho me standby meteire gwaka na nä ngenda kå rire atä ihiga må thenya na foundation ya mbere kambä rio kå guo rä andå makona itå ra rä a cenjio rä u tondå nyå mba nä gå kå rå ka cigakunå ka kå guo na andå makamaka må no marigä two atä rä kumbe itå ra rä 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 tweragwo rä hana å guo yes rä koguo må ndå kwenda mabu oke inbox yakwa kana ya Mr. Maina 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 oke inbox itha ici ti rũciũ thaa icio rĩu tene tondũ you never know icio 12 no kũgũra no igue mũndũ agũra ciothe wike ũngĩ no agũre ithathatũ ũngĩ no agũre igĩrĩ ũngĩ no agũre ĩmwe koguo ũrĩa ũkũhota toko wĩna ngiri 50 hau no tå irio hoyaga buroti koiga ngai ndaraigua mahoya no kawe na ngiri 50 ukomeire taigirira icio 50 wone maundu macio mothe mangiri nä na mbeca ithuĩ twĩheaga mbere na mbeca cia kũrĩha mũgũnda ndiũ kũrĩa ciuma nĩ ngai tũheaga ũigagĩra ya deposit wĩna mwĩhoko nĩ hingo ciothe ũgĩtua matua maku makadesh ai ĩna bas exactly kadesh bania kiujo kiu na hinda kadece baina thikũ ici okĩte wega ndĩ mũrutwo mwega by the way nyitaga ndĩ mũrutwo mwega no me kadece bani ole kiminite nĩ mũno rĩu rĩ ndeto cio ũhoro kĩhunjio kĩu nĩkĩo kĩarutwo nakĩo na barothi mũthenya wa Friday kadece bania yes na mũtungatĩri Ngaruya keminingi mũgwanja ti ĩmwe kũmũte rĩu nĩ ndora by the way rĩ ndĩna andũ tatatũ maragũrire buroti nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩu makauga niĩ ndagũra buroti ĩyo ngĩenda kuma Kadesh ona harĩ mũndũ ũkũnyandĩkĩire mũthenya yes ndikana kũnyandĩkĩire thimũ ĩno mũrata witũ mũno by the way eko ndakonda mũripũra ela just mũtungatĩri kengwĩre rĩ maũndũ maya andũ nĩ manyitaga ona niĩ ndirikanaga nona kĩhunjio wahunjirie kĩa rĩrĩ mũndũ kũheanaga Isaka wake nĩ kĩhunjio kĩahunjire na njĩra nene mũno tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ no makĩririkanaga rũciũ njĩrĩre atĩrĩrĩ I forwarded that message to so many people and a lot of people are asking for more topics about Kadesh yes rĩu koguo nĩ kĩhunjio kĩakinyĩire andũ na njĩra ya mwanya mũno mũno makĩria rĩu koguo barothi ona arĩ mũteithania maũndũ macio mothe no nyambaga kũmatwara back office oyaga thimũ cia mĩgũnda ngona cariganĩrwo wakirire kĩahũrĩa sabia kamenya rĩu ndiriganagĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ ndĩ mathaa ma mũno na mathaa Kadesh yagwetwo nĩguo akaririkana kwenda kĩhunjio ta kĩu aca mabarothi ndĩ mũrutwo mwega thikũ ici nĩ nduĩte mũrutwo mwega biũ na nĩ ndanyita maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere rĩu nĩ ndĩakwa nĩ njenjetie mũno nginya mũtũrĩre Reverend he mũndũ orie kĩũria oria atĩrĩrĩ nosebleed for no reason ni normal nosebleed ni nyingĩ rĩ andũ ingĩ actually ira ndahoera andũ nosebleed kanitha-inĩ ira ngĩrikĩria sermon ya kwĩra YouTube ndahogera andũ nosebleed to maita maingĩ families na nosebleed nĩ kũgona blood covenant nosebleeding ĩrathiĩ makĩria andũ atatũ na blood covenant nĩ same na andũ arĩa makorwo mwĩrĩ ndũrĩ na thakame kana ũgakora kũndũ kũu nĩ mareka operation nyingĩ kana mũndũ ũcio nĩ arableed mũno there is a blood covenant in that family batiĩ gũkanjwo na ũndũ ũcio ũgathira koguo ti kawaida it's not normal atĩ ũra nosebleed na gũtirĩ thĩna wĩna guoki nĩ nyonete na andũ aingĩ mũno mũno mena problem ĩyo ngai akĩmakũra okay haya tũgũkinyia hau na andũ aingĩ marauga M-Pesa ĩthĩ ngwĩciria gĩũkĩra kũrĩ mwĩko kaũndũ thengiũ mũno makĩria wow hena andũ mekũragia Reverend kana nĩ ũrathiĩ Israel niĩ ndĩramera Reverend ndamũgweteire twarĩ o rĩera-inĩ akĩnjĩra ndĩmũhe time angahe handũ wanjĩte ndini kĩ mweri ũcio yathiagwo rĩ October 7 koguo hakuhĩ ĩno nĩ passport nĩ hĩndĩ tiga ngorora
Yeah. Ehathi kiria October. October 7. Okay. Na riu Turaingira September. Tuingira September. Hena nduko nyingi muno. Aca. Tariu ni hindi tura finalize documentation ya nginya flight na ki. Ani agosho. Nona ungiuga tu ii. Kageria ngakiria. Nona ungiuga tu ii. Ungiona utaririkanite na guo kwaje no utangĩenda gũthiĩ Israel we no utangĩenda gũthiĩ Israel he mũndũ utangĩenda gũthiĩ Israel kwaje hunjagĩrie Galili Capernaum hunjagĩrie Capernaum ihunjio ciothe cia Jordan nyuna harĩa hangeragia mũno rĩ nĩ hanjigua atĩrĩrĩ atĩ nwandĩka ihoyo ũgathiĩ narĩo ndiũ no nĩ handekeragia mũno rũthingo-inĩ atĩ ũndũ ũcio ũtũraga wendaga rĩ tamuhe revelation ya rũthingo rũu tondũ no korwo ndaramenya nĩ rũthingo rũrĩkũ rona Thursday ũgathikĩrĩria Thursday no nginya gahutia party ya mahoya party gahutia mahoya ame ndiye hutana nginya component ya prayer neme ũfumbo arigithanĩtio na mahoya na ũfumbo athondeketwo na indo ici ithano na indo ici ithano nĩ party ithano cia mahoya mũkristiano ũbatiĩ kũmenya ũfumbo ũrĩa ũcinagwo rĩ kĩrĩkanĩro-inĩ wathondeketwo nĩ rĩtigana na ũfumbo ũrigithanĩtio na mahoya so ũbatiĩ gũthoma ũfumbo ũcio wone mahoya indo ciothe icio ciathondeketwo ũfumba nĩ component ithano cia mahoya rĩu nĩ ũkũhota kũmenya nĩ kĩĩ gĩtũmaga andũ meke ũguo by the way hĩndĩ twĩtaga prophetic act he maũndũ mangĩtuĩka prophetically for example tũnaiguire kũrĩa twarĩ mũcemanio rĩ andũ makĩrwo mandĩke mabata manena nĩ harĩa matũma nginya thimũ-inĩ itũ yes kwagwetwo ũguo ona maburu ta 20 imagine eno nĩ ndungata ya Ngai makomire kũmakomera amakomirie ũguo bata macio kũmakomera ũguo wĩtĩkio nĩ wa bata mũno na he andũ matoĩ ngĩtũmia gũtũma rũthingo rũu rũkorwo naguo hoi specifically rũthingo rũu Thursday rĩu atĩrĩrĩ reverend cokia kĩũria gĩakwa nĩ ũkwenda tũthiĩ Israel tondũ twakũririe ũguo 2 months ago ũkiuga nĩ ũgatũhe anja Thursday ĩyo yũkĩte gũtirĩ mũndũ waririkanire kĩrũ na tũngĩka rĩ no twathiĩ festival we ũhoro ũcio nĩ twarĩrie festival nĩguo ndĩreciria ũhoro ũcio kwenda festival thikĩrĩria Maina hatirĩ time nona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anjirie he wiki ĩmwe ndũga festival ya kuma haha na ini tuma haha waru no nĩkĩ thikĩrĩria nona andũ aya matindaga makĩnjũria tondũ no mende ũthiĩ rĩu koguo twauma live nĩ tũtingĩcoka live thaa ici koguo nĩ mabataire kũmenya ũngiuga tu nĩ ta mũirĩtu rĩrĩ mũirĩtu ũkĩmwenda alafu mo propose akoraga athiĩ ahoe ona rĩngĩ no nĩ aramenya no ndacokagia kĩndũ na nĩ njokia version yakwa rĩu ndũĩ kĩyetagĩra uge ũndũ wĩtĩkĩrio ũguo nĩgetha atume njĩra ciake mwena ũyũ uge ngĩithire ndũ ngĩgatuma njĩra ciake wiki ĩno rĩ nĩyo ya mũico ya gũsubmit indo ciothe this week this is the last week tondũ nomenya kũrĩa rĩ nĩ kũrĩ tũmĩbango tũigana ũna nginya flight irabukwo this week itũrĩkana ndũkũ cigana kũu 10 au ndũkũ ikũmi aigua rĩ aragia wega no ndacokagia nja nĩ njũĩ ararigwo ndige kĩgongona gĩakwa thikũ ikũmi nĩ tajehe nĩ tũrate percent nĩ ta confirmation ya 30% rĩu ndĩraimagine atige thikũ ikũmi kĩgongona ararigwo ũthambe nginya ũtukũ tũkahunjagĩria kũrĩa ai ini twaithiakĩra live kũrĩa rĩu kwanja rĩu wako wa kũrĩa imagine ũgũthiĩ live Shiro inyuga kwa kamera we rĩu nĩ kũnjuĩka nĩ gakua producer tondũ rĩrĩ nĩ ũgakora kamera ĩyo kamera nĩ ici ĩni rĩu kĩndũ ingĩkuwa no ngastadi ndika nĩ ngetĩkĩrio
Ndigo cia no ugire tondu akimiki hari iguru thiti. Tiria cithi jambo jeti ino. No gutire atiriri igikuwa kadira makwa nginya merigo minene gukira kiria stadium. Foi vote do vegitado kavingia kuni. Umenye yo gathi na nire atiga umenye ka VIP kadu eri uguo ugathi na ya inya 1 2 3 4 karaini 1 2 3 4 kangi ati mathaa maingi mathaa matano ati maingi mau story gathira agwa andu angi matakomaga kiria ndege-ini story gathia marigori wega ni ati ni amuri cigana mweri ko mweri wa 10 mweri mugwanja mweri 10 mweri mugwanja turi wa kanana no menya wa kanana wathira riu ni wa kendo tui wa kenda actually actually wa kenda ni kuigira ringira riu maina ni jisete ndeta cito no reditoi ndeta cito no yo ni ndito muno wona handu hothe ndirathi ndangiaga guthii kogo nake kuo uyu atigwo ndeta cito no yo ai ndeta cito no rugi we na mawe kuo festeri ugo tuga festeri tikira ndari gwe kuona no amenya kena tumibango tungi tukiri ho rurega tumibango tu tunaithitie riuri ke guo ona festeri na thutha na thutha festeri na thutha uguo hau no tuguthie na hau uguo model maitu Benito veja mega study kagura ku tiga gukua study kagura ni kwenda gukwira uguo tondu kwenda nyoneka no ukue study kuma guku nginya Israel heka nyamu ingithie riri njage nona study yako god me modify tani undu wa thimu riu no nguire kanya kuka iguru study ni metige tondu study no nyone na kuria gashu na gakiria akume hold ndiga na kuria gutire no gaka ni ndike hongete mo ndahota guthia getako kwa hiyo Israel no mekono ya gaide rikite na Israel nginya thaisi no me ndakuri Israel uthi guti mundu tagathi iguru ndari arikia nayo ndakora Israel yothe ri ara mako jiheria Jesu agoka ri twara pichu ure mako matigarite yothe ri tu tukahonoka tweka atiriri nona muthenya wa guthie gakua study tuthie na nginya haria riri haria ha check in niguo hau no tukamoria atiriri ino ri guthie no ngai na thina acha akoi na thina ri ure tugakwa tuthiete nake ri tukamwira coka ni no twari o spray yako ya ngiri ndaikiria hau dustbin ni ndariganirwo Jonathan macoka magacioya ni indo nyingĩ mũno cithiagwo dustbin hau kĩrĩa ndũngĩkĩra nayo uga spray ya grithano kũreherwo ndareheirwo we spray ya grithano okay ndaigu ndĩmĩikie dustbin ingĩ mũno wa ngĩmu ona ye mwenyewe nĩ ihuhagĩra ta ĩno nĩgetha ũnjie ndĩmĩikie dustbin grithano ũguo ũcio ndũranginya ũmũthĩ ukicoka ndecirĩtie gũthiĩ ho ndĩmũrie ũire dustbin matupa ya ndi no ndũkuga makĩria ma hau no nĩguo nĩ yakũheo rĩu rĩ Suzy Blessed ndĩgeithĩka mũno makĩria na nĩ tũtete mũno na Reverend kana nĩ atete nĩ atete mũno we na ndiĩ kana nĩ marerorera kĩrĩa movie marĩ kũrĩa US nĩ mũrerorera movie mwe kũrĩa US anyway you need to put it in the checked baggage ndikire ndekire ri mistake yakwa yari imwe baggage iri chekagwo haria nigethe ithie thi na ici ndagwo ne guikia hau riu ri ni thire ngicoka ngakora ni thire hau ni ngiathire nayo riu na haha ngiri kiga haithuru riu ri ngatukinyia hau Reverend no na ndanaumũkania ana ndio kinaugua tutigire he maundu maguo atukame tukumaria festry matiga mahorere ti thu touga no ni Grace ni ahorere Grace tutiaritie we horera hau atiugete uguo horera hau ade Jeremy mkoni kiroiga ati bado ninasikia vibaya juu ya perfume hiyo perfume unaweza sikia vibaya nomenya kabariri utete ni kwenda
gukira witio igikio dustbin. It's painful. Ngiri 5. They should revisit really. Ona muno ni uria ndamiendete, ona tiga ta thogora, ni uria ndamiendete. No agurire iyo yathi. Ngiri 5 Ndakire kuragurite we. ngiri 5 ngure spray. Ngatwa kimiendete tondu kono amire nyukia cokire Ndio ndamiendete no riu ri. Kana ukire mukuheia iyo ni rathire wine. Ninge no naigua mundu cio ho ndakeigua haha. Ni igua. Ni spray aina faruthi akira no. Ni ateire. Nake ahuthire. Acha ndore mahingicie ni atiria mbere ndathia marindi. Kucihe mundu wahingicire. Actually to the vacation ya gaya mbere. Nona vacation ile ya mbere. Tamaka niho yatereirwo. No ndiathiete mari, ndiathiete Mombatha ringi ngwiciria niho ndahingicikire. Nĩ atũmire thiĩ Mombatha. Maũndũ nĩ ũndutĩte maingĩ. Maũndũ marĩa mangĩ ũgetha kwega kamwe gagutu. Nĩ atũmire nyone Fort Jesus ndĩ mũkũrũ. Bani ũndũ mũceretie ĩ. Kuru akenya ndĩmĩthomete ndĩramĩonire ndĩ mũkũrũ. Ang'wera haje gorfi. Ĩ. Ni gorfi kana yari history. Yari history. Kana history. Oi, anyway, we andũ akai mũrarie wega na mũtindie wega harĩa hothe mũrĩ na mũririkane kwĩrorera movie kũrĩa gwa Kenya Movies Channel. Episode 1 ĩkũu, episode 2 nĩ iroka between kiumia gĩkĩ na next week nĩmũkorwo mũkĩona episode 2. Sawa sawa, broti ciatigara twerofu na ndiona kuri andu maretia mafu kuri inbox koguo akoni urenda kugura Miami ciatigara broti 12 namba cia thimu ni 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 ũngĩaga kunyita etha Mr. Maina tondu nĩ ũgwati mũno uge ati ũramisire broti matu tondu fiu ndũnanyita koguo no wethe Mr. Maina kana ũnjethe niĩ mwenyewe ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. So tũkinyie hau na mũkĩraria wega na mũtindie wega. Santeni sana.